indo iria ciothe agweta murenda guku ciina thirikari itire kwa wa mucomba muci ni twanyitana ni undu wa cucu aria meguku akuru thirikari ya muthenya wa umuthi chairman wa budget etagwo Atandi ni mujaruo no bangaga mbia cia bururi wothe wa Kenya ni mwanyita minister wa mbia Kenya ngima etagwo Bandi ni mujaruo ni muranyita nawe wikarite Komuthai wetereire bara irehe guku no ukumirehe guku Bandi ni oe guku Bandi ni oe kwi macini murenda ya kahua ona ni aria kinya guku ona to konda kauma aukite guku uguo murabatara u akamwariririe ithe tie MP uria mwathurire neiga na marauga wa mucomba athie mwena wa thirikari goko iguru ni mwamuhe rutharu ona he mundu waruga maharia mundu uria ungienda wa mucomba ndagathie mwena wa thirikari no andu eri wa mbere mundu utarenda maendeleo na hanini twi hamwe mundu utarenda kindu ndangimwira athie na mundu wa keri ni mundu utoya ati igoti riu rigayanagwo Nairobi ni inywe murutite twi hamwe hau ahe muthuri wi hao rakena muno riu ndimuria atiriri ira ndaragia na President William Ruto na ndamwira ni ndenda guthie gucera Githunguri tondu maicinia wa mucomba ona kana muroga ekoru ingikorwo na kanyamu njagirwo gutiga kana guthie nako mungiraga ingikenai eti wega ndimuria kiuria kimwe njoke njikare thi nimukunjokeria na muno ngwenda gucokerio ni aciari aya niaru tondu ni monete maundu maingi muno kungira ni ndimurie kwina urugari wikuo munene muno thiini wa Mount Kenya region ni undu wa siasa cia giti gia president 2027 next year ni uhoro wa ma ithe gutire na karugari tondu mwana na maundu maingi ri president muthure agirwo gwikara tamu cigana giti-ini agirwo gwikara cigana kiwatho ndio na guoko ni igiri kiwatho na ndangikeria cigana ona Uhuru ikaria cigana Kibaki atonyitana ureke ndimurie uyu wiho angeinuka ri ine inuka githono kikiroka akainuka andenda mujokerie ni mukujokeria ni akainuka mucii kana agatigwo agietho giti o kiu 2032 agatigwo gikatia tondu ndararikitie ni muranyita ota Trump ndimurie kiuria kiki kia mwiso ni mugucokia wega ni president uri wathurwo Kenya ngima akaga gweta mundu uria urari namba igiri ni kuri no nginya wite namba igiri nigetha arehe abunge ake moke manyitane na we wa cida waye nigetha ahote gwathana Tatu Ruto ndanaingira 2027 kuingire mundu ungi akirikia kwihitithio mundu uria geta wa mbere no Ruto tondu ena mbunge moke marute we nigu yoragwa wauga ni kumuinukia mwena uyu ungi aratigwo thirika o to uria arairekaga twamuingataga mwena uyu tukamukoraha na turaiguithania no ndo wa mwiso riu ngineana indo ndehe indo riu no ndo wa mwiso turi ambunge othe a Kiambu muthenya wa umuthi othe me mwena wa two term all the constituency 12
na gitumi giki no nginya tugirire andu itu indo iria marenda na tani tondu ndurite thini wa thirikari kuma muthenya wa mbere nginya wa muico nginya umuthi maundu maria njikite thini wa Gatũndũ North constituency ona matire meko twi hamwe gwitu ndehete thoko inya ngarehe huduma center ngarehe igoti ngarehe ofisi ya migunda ngarehe technical college ngarehe kilomita 35 cia rami na ingĩ cie njĩra no na gũkũ noguo gũgũthiĩ tondũ kwĩndĩ tũrarĩ gũkũ haha na president Gĩthũngũri kũhingũra thoko ya modern market ya Gĩthũngũri. Nĩ mũkwenda maũndũ marĩa matigarĩte wa mũco mathiĩ na mbere namo? Nĩ mwamwĩtĩkĩria? Nĩ mũkwenda aragie na ũmĩrĩru atĩ nĩ andũ ake mamwĩrire atĩ mwena wa thirikari? Oyai guoko na igũrũ mũnjĩre nĩguo. Nĩ mwĩtĩkĩra? Nĩ harĩ mũndũ ũrenda ndagathiĩ mwena wa thirikari? Noga harĩ? Ngai wa mũrathime na mwĩke maũndũ mega. No rĩu rĩ amuco maranjĩra nĩ ithaa nĩrĩo rĩrĩ na ndakĩmũrora ndĩrona mũrĩ aingĩ mũno ngĩũka nĩ ndera he mũthuri mũrata wa Mucoba ndera nĩndĩroka gũkũ etagwo na ndaĩ mũrata wake tene etagwo Mheshimiwa Kimani wa Icũng'wa wa kũrĩa Kikuyu na ndamwĩra nĩndĩroka kũndũ kũrĩkũ twi hamwe na ndamwĩra andũ mangĩithi na ndamwĩra niĩ nditũmagwo ngeithi itarĩ nake nĩwona ndĩrĩ o mwanake mũgĩ ĩtigega na tondũ mwagĩtinda mũikarĩte haha rĩ noga mũngĩkĩinũka ũguo rĩu niĩ tũgũkĩneana kĩrĩa ndaneo mũkĩrie ranji nengere Mheshimiwa nĩguo mũgĩthiĩ gũkama mũkame mũrĩ akenu hau nĩ hega Sam watu wangu naomba Mheshimiwa Korori apigiwe makofi akitupatia ile message ametuletea. Sisi Kororia tumeamua tunataka kazi. Maendeleo kwanza, siasa baadaye. Hebu nisikie, maendeleo kwanza, siasa baadaye. Hivyo ndivyo tumeamua. Na uambie William Ruto, hawa wazazi wangu pesa yao ya kahawa, hata mimi nikipatana na yeye, sijapatana na yeye vizuri, tulisalimiana tu hivi. Nikikaa na yeye nitamwambia pesa ya wakulima wa kahawa ile wanalipwa isitumwe kwa mtu yeyote wa DSS. Pesa iwekwe kwa account ya wakulima wa kahawa ya society na factory. Tumekubaliana hivyo? Hebu nione tumekubaliana hivyo, tumekubaliana. Thank you very much. Kwa hivyo usioraji akaenda pesa situmwe na M-Pesa. Pesa ya wakulima, na nataka hawa wa redio walichukue vizuri. Pesa ya wakulima wa kahawa ambayo inataka kulipwa kupitia DSS. Wale wa Ministry ya Cooperative ambao mko hapa, wale ambao mko kwa county, CEO, pesa ya wakulima wa kahawa hawa wamesema pesa yao isitumwe na M-Pesa. Pesa yao iwekwe kwa akaunti ya society na factory. Wale wamesema hivyo nisikia bas, tumekubaliana. Ate mutiko na M-Pesa. Ukienda ate mutu mene na M-Pesa. Sasa mulenda cash. Aya ndani usiriki nuthu milioni ni Kimani wa Icũng'wa. Na nĩcio ici